Ngatho twacokereria ni ngukwirite ntugukorwo na ndereti hwaini wa muthenya wa muthi igemaine na githomo tondu githomo gigikoretwo na maundu maingi muno makiria horo wigi mbeca gutikoretwo thukuru cigitumirwo mbeca ihinda riria riagirire na riria ciatumirwo mbeca maratumirwo kigina gitari kiiganu. Murutwo hau kabere araheagwo ciringi 22,000 o mwaka no kuringana na minister wa kigina araugire ni 16,000 no cio tu ministry ikuhota kuheana kuoguo muciari icio ingi ni wega mabangane na thukuru nigetha mahote kuongerera. Dena Janet Aoko uria niwe mugeni witu thiini wa studio cia Inooro TV hwaini wa muthenya wa umuthi Ouko niwe ukiri na Janet Ouko niwe ukiri na ni thiini wa studio citu. Uyu ni mutaaramu wa githomo orondo umwe na mutongoria na murugamiriri wa Tunza Mtoto gikundi kia Tunza Mtoto na ni nyonire ndumiriri megugitumite muthenya wa umuthi ikigemaine na maruru maria aciari makiri namo. Janet, karibu thiini wa Inooro TV. Ni ndona ona nduri urarakaruka kuma kiroko ambotuge maundu maya makinya haha atia. Reke njuge ati umuthi ni muthenya wina kiha kingi muno na ni kiha deep tondu ndirari horo wakwa na andu arika riakwa ni ndirenda kumagathiriria makire tondu ndirona andu aingi muno me careless mitandao-ini makiaria horo wa maundu maya na uhoro wa mzaha. Ti uhoro wa kana we ni ura support thirikari kana ndura support thirikari, hau tiho turi thaici. Turaririria uhoro wa mwana uwe wega biu nyina na ithe matingihota kumurihira cukuru. Ucio niwe mwana ule turaririria uhoro wake. Na riria turaririria uhoro wa haki ya githomo, ni nyendaga mundu eyurie ewe eta mundu kiumbe kungikinya ni ati hindi yaku we thirikari ndiahotire gugusupport uria kwagiriire ri hihi we ni ungiri hau na andu aingi muno no makwireca matingiri hau mari. Tutigutwika ati ni ithuĩ generation iria tukwirorera haki ya ciana ingi. Ni ona mangiuga gutire mbeca icio, ni muturire wakwa ni guthie na mbere torio turitio thiete na mbere. Riu nikio ndirera andu arika riakwa hihi either tukire tondu ni tureka mahitia muno kwaria on behalf ya ciana citu na nikirona ciana ciena matukuya tondu thaa ici turaria ni kuri mwana uthathikiriirie mbadi mundu muhunu akiaria akirurukira andu mundu muhunu no ni kuri mwana wi handu arathikiririe ndeto icio agaikua ni atemwo nda. Kwi muciari wi handu urakera nyeni uguo athikiriirie ndeto icio na muciari ucio ndekurara etoro. Acio nio andu aria turaririria na tuge atiriri na ni njugire maundu na ndingiugukwo tondu gutire hindi kana thirikari ni gutuhinyiriria tukire tutigukira tondu we cannot unknow what we know. Uria tuithwe ni atiriri conversation ya kana githomo ni gigutwika gitari marihi twatiganire nayo 2010 twahitukia katiba. Hindi yo nirio mundu ta William Ruto na acio angi magirire ni guka kuga atiriri tutingihota guthomithia ciana citu ciothe. After 2010 bururi uyu witu tugitikaniria ithui ati ni tondu wa mathina maria mekuona andu aingi, the majority of the people, githomo kingikirwo beiri kuri ciana umuthi uyu citangihota kuroka cukuru rucio. Koguo tugitikaniria ta bururi ati ithui twi ta bururi wa Kenya tugikira article 43 1F na article 53 1B tukiuga githomo gigukorwo githomo gitari marihi. Na nikio ndenda kwira William Ruto atiriri ithu tutiko discuss nawe uhoro wigie githomo, tutiko discuss nawe cenjia katiba. No angikorwo katiba ire twina irauga githomo ni gitari marihiri ni ukuriha icio bia to nginya ti ciaku ni bia ututinetie igoti na uratutinia igoti nginya na maruru maingi na turakwira atiriri cia ici cia cukuru nona ici cia cukuru ri ni guturaga kana tuohe kana twike maundu maria mangi no ciana cia Kenya ciguthi na mbere na githomo gitari marihi tondu mbia ici ti ciaku na tutigwitikira ati ugathikiriria parliament marauga ati kwina mabilioni ma mbeca maiyetwo ati mbia ciratumirwo ghost schools na thaa ici turaria William Ruto ndoete ikinya ndafutite minister kana PS koguo ri kwina mbeca cia kuiyo na gutire na consequences. No to ciringiria nini hihi ari mo secondary kana primary mangikwira ni mbeca cigana maricivaga ri ona no igwe nginya thoni
ati mbeca icio no cio murero atiriri ati nginya ona citigocoka guka 22,000 cirokaga 16,000 na nginya itiroka 16,000 ciroka like last year this financial year the last financial year cukuru ratumirwo 14,000 koguo na ticio 16,000 maragweta na kwena angi marauga maramukirire 10 nginya kuri angi marauga maramukirire ciringi 10,000 nikio turauga atiriri kwina maundu na nikio turauga na ni wega Raila ni araugire andu marie na turoria atiriri twaria ri mutigagituohe twaria ri mutigagitunyite tondu tukwaria ni tukuga atiriri nikio youths mena matukuya tondu mutikuya mbeca ciao muye iroto ciao na mamwirorere uguo we kuringana nawe nĩ nyonire riboti yaku ya tunza mtoto ĩrĩa mũkĩrutire mwĩta gĩkundi na thaa ici mũciari kana aciari aingĩ arĩa marerorera Inooro TV hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mareyũria nĩ twakĩrwo rĩu tũgũcoka mũhuko na thirikari yauga rĩu nĩ tũbatiĩ kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩyo nĩ makinya marĩkũ mabatiĩ gũtacũkio rĩngĩ kana mũciari ndagĩka ĩno no mũhonokia wake nĩgetha gũtigakinyanĩre ndeto ĩyo na nĩ makinya marĩkũ mabatiĩ gũtacũkio ithuĩ tuhana ta institution nĩ tũrathiĩ igoti-inĩ tondũ ndeto icio William Ruto na mwaria wake Mbadi tondu Mbadi ni kwaria araria maundu maria William Ruto athurite cirĩtie mũtwe-inĩ ucio wake nithio ni tũgũthiĩ igoti-inĩ nigetha igoti rĩtwĩre atiriri maundu maya marekwo ri hihi ri ni haki kana gĩgatiba constitutionally maundu macio marorwo ri maundu macio menama ucio ni undu umwe ithuĩ tũngĩka no niĩ no njuge atiriri o ithuĩ Kenyans no ithuĩ tũrarũgamirie finance bill andu no muhaka mokire thaici na merũĩrĩre na no njurie aciari ithuĩ aciari nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũteithia ciana citũ nĩ twĩna evidence atĩ ithuĩ enyewe tũngĩũkĩra Wangari wa Maathai atoririe Moi na kuma njawe eika mutumia mena atumia arĩa angĩ ona ithuĩ atumia tũtigwĩtĩkĩra iroto cia ciana citũ niĩ ndĩ mũira atĩ mbeca ici ciatiga gũtũmwo cukuru ni kuri ciana nyingĩ muno gĩthomo gĩao gĩgũkinya hau nĩ tũkwĩrorera ciana citũ cigĩtuĩka frustrated na desperate na gũkũ tũrona mbeca cikĩrorio mwena ũyũ cikĩroragio mwena ũyũ ũngĩ kaĩ tũtangĩathwo kũringana na gatiba itũ tũtigathwo na mũtwe wa mũndũ ti mũndũ okĩra akauga mũthĩ tũkũrora na gũkũ mũndũ okĩra aca twĩna katiba tiga gũtwatha ithuĩ no tũtirĩ na bata na manifesto ya Kenya Kwanza tũtirĩ na bata nayo turuga atiriri kotangĩtwara mbeca citũ kũrĩa katiba cirauga ni uroragire health tukwĩroreire thaa ici tũraria nawe ona ũngĩturwo nĩ igego ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ we ũtarĩ na ciringi 3,000 cia gwĩtwara private clinic kana 800 ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ ucio nĩ bũrũri witũ tũrerorera akĩũraga health ũguo nĩ tondũ wa kuga atiriri niĩ rĩ ndirwaraga thaa ici rĩ twĩroreire ũguo anine gĩthomo rĩ we nĩ ũgũthomithia waku tondũ wĩna mbeca cia private no mwanake ũcio ũngĩ nĩ mũici na ndĩgũka gũkũiya na nĩ egũtũthĩnia kaĩ tũtangĩrũgama tuge ta bũrũri witũ rĩ turenda gwathwo atia na turege biũ kuga atiriri tutikũnyarirĩka no ithuĩ tũratindio igoti ucio gũtuĩke nginya mbeca icio itigũtũteithia na itigũteithia ciana citũ karĩ bũrũri ũrĩkũ twĩnaguo Auditor General nĩ ararutire riboti Janet na mũno makĩria arahutia ũhoro wĩgiĩ gĩthomo ũhoro wĩgiĩ thukuru rĩera ũhoro wĩgiĩ mbeca thukuru ingĩ cikaheo mbeca nyingĩ na nĩ kaũndũ kahanĩkĩte ta mĩaka 2 mĩhĩtũku gũkinyĩria rĩu kana mĩaka 3 mĩhĩtũku gũkinyĩria rĩu anake a thukuru gĩthomo kĩa igũrũ marauga HELB ya mwaka mũhĩtũku ndĩrĩ ĩrarekererio na maũndũ maya mothe thĩna wa gĩthomo kawambĩrie hana wĩha tondũ ona aciari nĩ atukanĩre mũno nĩ maũndũ marĩa maraigua megiĩ gĩthomo thĩna wa gĩthomo ũcamarizĩtwo nĩ kĩndũ kĩmwe tiga gwetha thĩna wa gĩthomo kwĩ minister wa gĩthomo mũthuri ũcio ndarĩ ũndũ orĩ ona ndarĩ haha ona ndoĩ mbia ciatũmirwo kũ ona ndoĩ thĩna wa gĩthomo wĩna mũndũ mwĩtu the president of this republic tondu gũtirĩ goodwill na William Ruto ndaramenya nĩ atĩa areka nĩ kũ gamble aragamble nĩ twĩkio ũũ twakinya ha tũkona ũguo na hana tarĩ mũndũ ũretha mbeca cia gĩthurano koguo sectors iria capital intensive ta gĩthomo nĩ cikũmĩra mũno tondu president twĩnake ũrĩa ũratũ convince atiriri can you imagine ati housing the right to housing nĩ ya bata mũno kuri the right to education kuri the right to health kaituria guruki aca we are not mad tũtirathiĩ wega na housing ĩgũtuĩka ya bata mũno kuri gĩthomo nĩ tondũ housing nĩ ũgwaka thimiti wendie hau nĩ tondũ nĩ ũgwaka na ũkione mbeca iria ũkuona hau housing-inĩ no gĩthomo gĩtirĩ kickback watũmĩra head teacher 22 cia mwana
ona nĩ mbeca nini muno tondu ungirora uria cikoragwo cigayanĩtio uguo cikoragwo cigayanĩtio ona no igwire arimũ acio tha na nikio turuga atiriri ithuĩ we are very clear as a country turenda gwathwo atia ithuĩ twina katiba we have a constitution iratwira atiriri githomo no muhaka kia o mwana riu badi ni atige ngano nyingi cia guka gutwira ati anga ni mona mutiri na rutha rwa guikara thi kurania kana ni tukuhota kana tutikuhota tondu watho urauga atia watho uruga o mwana from 0 to 18 years arihirwo githomo ni thirikari na twanona president mokite na mageka maundu macio niki kiratuma maundu maingi mareme gwikika ndageria kuhura mbica na ndiwe kana we mbica no uramiona atia uhoro wigie muciari ekuria gicagi-ini ni tugita kuria gwitu Nyandaro kana kwanyu mwana erwo ngiri 22 tutikuona no ne tukuona 16 o ni kwira arugamiriria thukuru atia ministry ya kigina kana thirikari irera arugamiriria thukuru atia kumera ni twa goithia mbeca tuthiite uguo tukirikagia he kindu gitagwo body language na body language ya president ndiri yakorwo in support of free education na twina evidence ne juzi turonire PS basic education ati athiete bunge atari na budget ya mbeca cia igeranio kiroko kiu kingi badi akiuga matigocoka kuriha mbeca cia igeranio tukimaugiriria tukimera ni mureciria kai mureciria atia ni muramenya gitumi kire kiugire yatumire thirikari irire o mwana mbeca icio cia igeranio tota secondary ni 5,400 na 5,400 ni ugwitia muciari nage kuruta ndari koguo ona 100% transition niyo murari uhoro wayo ni atuhu angikorwo mwana ucio ndakuhota gwika the terminal exam koguo ri either tweherie kigeranio kana tweherie mbeca ici kana thirikari irihe mbeca na and that is where Fred Matiang'i was coming from hindi yari waziri ni kuona he ciana nyingi muno irorira haha igathie mwana gathoma no akaremwo ni gwika kigeranio iyo riu ni body language ya gukuonia atiriri wa mbere William atagetete mbeca cia kigeranio akiugiririo ni andu agicokia cia kigeranio riu ni okana githwairi kingi gia kuga riu ri tutirahota kuriha ngiri 22 tutirahota atambite kufuta aici acio na atwire cukuru icio ciratumirwo hewa mbeca icio irathire ku ndekuhota kuhutia ngiri 22 tondu mbia icio nginya ona ti ciake mbia icio ni cito na ndagutwatha uria areciria agutwatha kuringana na katiba itu aya ndona twina dakika nini solution kuringana nawe thengia wa maria mukorirwo mukiheana thiini wa ndomereri yanyu solution kuriwe kuri wabici ya iguru wabici ya githomo na kuria thi kuria arutani na kuria aciari way forward to the government ni twarega cia githomo mutikuhutia mutigathoge githomo kou kuo githoga no githomo mutiguthoga tondu tutikumwitikiria na ni tukuoya makinya na inyuĩ muoye makinya maria mukuoya muraugire andu marie andu ningi maria mukamanyita aria angi mukiuragaga ni tukwaria tondu ona weathi witu wokire na kurwa githomo William Ruto ndekuhutia githomo agutiga githomo uria agikorio na tutirenda kiondu tutirenda ongerera na ciringi atige githomo uria agikorio na kiu ni ndamwira ndekuhutia kuri aciari ndamwira atiriri igwira ciana cia nyutha muigwire ciana cia nyutha nigitha ruciu rungi mundu agithie haria gwikia kura ukamenya mundu ucio ati aigirite akuigira nginya gwaku nyumba na mundu ucio ni egukorwo ena impact nene muno thiini wa muturire waku na thiini wa muturire wa ciana ciaku na cio ciana na youth ni mureka wega tondu ni mutuonete ithuĩ aciari tondu ithuĩ twarerirwo tukiragwo wacha tiga riu tukigirwo nginya ni guoya no ciana citu ni iroria ciuria murie ciuria tondu tutingikorwo tuikarite haha ati minister auga atiriri ati githomo ni unsustainable mishara ya MPs iri yakorwo sustainable is it sustainable it has never been sustainable no matire mahutia it has been going on riu thaici mundu gutwira githomo ni sustainable ri tukwambiriria list we want a list niki kingi gitari sustainable angikorwo president ni akuingira jeti mugwanja agathie haha gatundu helicopter mugwanja akaingira haha gatundu turenda atwire atiriri mitugo eyo ri how sustainable is it nigetha tuguka kuga ati hierarchy ya indo iria turenda kweheria ri ati githomo nikio gitari sustainable no there are so many things that are not sustainable in your government githomo ndukuhutia health ni urekire nayo ni sawa no githomo ndukuhutia okay thagio ciugo ciaku cia muico kwa ndagika imwe Janet tukirikia ni kuga atiriri no muhaka turwirire haki
ya gĩthomo kĩa o mwana tondũ nĩtuonete maciaro ma gĩthomo ũngĩrora ciana cia Gen Z thaa ici nĩ ciana cia kĩbaki, ciana iria ciahingũrirwo mĩrango ati nĩ harĩ mĩaka ĩngĩ ona tũragaga airĩtu a wĩra a kwandĩka mĩciĩ itũ tondũ o mwana e secondary nũ ũtangĩenda bũrũri ta ũcio thaa ici tũrenda gũcoka atĩ mwana atigire form 2 atĩ mwana atigire form 1 tuga ciana icio ituĩke in the 21st century. William, you're not going to do that. Yes. Thank you nĩ ũndũ wa kahinda gaku thĩinĩ wa Inooro TV na ngũkĩhoka no tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno thĩinĩ wa matukũ megũka. Ndĩrona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ nginya kũrĩ anyiti itemi gĩthomo-inĩ ta wa Njema kuma kũrĩa mwena wa Kiambu horo ũndũ ũmwe na CPA Mĩano arauga plan yarĩ gũthũkia bũrũri wa Kenya. Thengio MC kuma nĩ Heze MC kuma Mwiki ona thengio ndũmĩrĩri icio ingĩ mũgũkorwo mũgĩthoma na Martin Mũnene. Ndĩrona nĩ nyingĩ ciĩgiĩ gĩthomo no nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarithia ndereti ĩyo na mbere. Niĩ hamwe na Janet nĩ kumeria tũgũkorwo tũkiumĩria gũkinyia mohoro hau kwa kahinda gaka. Ngũtige moko-inĩ mega ma Martin Mũnene nĩ ũndũ wa thandĩ cia kiumia. Tũgacemania kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire rĩakwa njĩtagwo Gĩcimo Joseph.